umuthi. Elder Mosha, karibu. Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. Ona rũcinĩ rũrũ Ngai ni mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa. Njĩtagwo Elizabeth Mosha, Jesu nĩ Mwathani. Njiguĩte gũikara thĩinĩ wake na kũmwĩhoka makĩria gũkĩra mbere. Ngoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni o mũndũ rita rĩake. Ihinda rĩno ngũnyita ũgeni, ageni arĩa tũgĩkorwo twĩ nao nĩ ngũmoria na gĩtĩo marũgame nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Koguo wĩ mũgeni na wĩ hau, tekera kũrũgama. Ndirona ta tũrĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũrathime. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ, maigue nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Elder Michael Kĩrĩra, umĩte kũrĩa Nazareth Church na no wa Karatina Local Church. Ngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngũnyita ũgeni group on duty mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Peniel District. Mũigua na inyuĩ nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. To appreciate Peniel. Group on duty next Sunday nĩ Youth Fellowship na nĩo maka-observe mũthenya wa Sunday, mũthenya ũcio wa coming Sunday. Twĩna district fellowships. District citũ igacemania tao mũthenya wa Wednesday. Twĩna Shalom magacemania kũrĩa gũgwĩtwo the seafront of Milele Beach Hotel in Mombasa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Neema magacemania kwa Ann Jacqueline Machira, kaina na rĩtwa rĩngĩ wa Kabirũ, aikaraga kũrĩa Karigũ-inĩ at 5 p.m. Thursday twĩna Macedonia, magacemania mũciĩ kwa Mr. and Mrs. Peter Muchemi, aikaraga kũrĩa Ndaro-inĩ thaa 10. Na no maramenyithia atĩ mũthenya wa Tuesday twĩna icera rĩa mũtungatĩri na rĩkambia thaa 1 ya rũcinĩ. Emmanuel magacemania mũciĩ kwa Purity Kimari, aikaraga Ebenezer Building, magacemania thaa 11 na etigĩtie 45. Thaa 11 etigĩtie quarter. Friday twĩna Ebenezer magacemania kwa Karo Gĩcerũ, aikaraga Rafina hakuhĩ na Rakibira at 4:45 p.m. Members magacemania harĩa Sam Chemist nĩgetha matwarane hamwe, magacemania thaa 10:30. Otugi magacemania kwa Mary Kĩng'eca thaa 11 etigĩtie 15. Aikaraga hakuhĩ na Aberdare Gardens. Jerusalem nĩ gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. Baraka District magacemania kwa Mr. Maina Mwarimũ, mũthuri wa Catherine Maina, aikaraga kũrĩa Glad Kago, magacemania 11 etigĩtie 15. Peniel magacemania gũkũ kanitha-inĩ Guild Hall thaa 11 etigĩtie 15. Shunem magacemania kwa Faith Gathoni, aikaraga gĩa Kairũ, magacemania thaa 11 etigĩtie 15. Tumaini magacemania AP Chapel 4:45 p.m. Bethlehem magacemania kwa Grace Dan ũrĩa aikaraga Town Center building opposite Kamako Traders, magacemania thaa 11. Matangatho macio mangĩ nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa LCC mweri 28 nĩ Sunday ĩno ĩroka thutha wa service ya Gĩkũyũ. Shunem district members nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno, megũcemania harĩa hakuhĩ na harĩa hapakagwo mbathi. Women's Guild nao nĩ megũtigwo thutha wa service ĩno, megũcemania gũkũ kanitha-inĩ. Twĩna appreciations. Appreciation ya mbere rauma kwĩ Mr. and Mrs. George Gĩcũkĩ,
maramucokeria ngatho ni ure mwama supportire muthenya ura mari no hiki muthenya wa Saturday macoketie ngatho makauga Ngai amurathime na mwike wega. Ngatho icio ingi irauma kwi Kimodos family na ni maracokia ngatho ni ura kanitha wa matirereire na mahoya na indo cianyu na guthie kuhurukia mwe wao Paul Murathimi na marauga Ngai amurathime na mwike wega. Itangatho riu gutangathite ra Mr. and Mrs. George Gicuke ni matugite kanitha na bahasha ya 3,000 shillings. Ngoriganirwo hau. PCMF nayo no iracokia ngatho gacokeria ciari othe ngatho ni undu wa kwetekera kuheana ciana cianyu nigetha ciuka imentwo muthenya wa ira. Ngai amurathime na mwike wega. Ngatho icio ingi irauma kwi Rose Joki Gwadaro na family yao macoketie ngatho kuri Women's Guild na members ya Bethlehem District na mundu ungi wothe urahotire go support na indo cianyu ona moral support ona guthie ria marahurukagia mami wao. Kauga Ngai amurathime na mwike wega. Mahete kanitha token ya 2,000 shillings kuhitukira M-Pesa. Nego gakona men prayer breakfast mweri 11 May at 6:30 a.m. Kuma kore youth parish level maratumenyithia uhoro wa kesha mahoya ma kesha mara magakorwo kura Ragati PCA Church muthenya wa Friday ni weroka mweri 26 na kabiriria thinashara na nuthu cia hwaini. Tangatho ria ringi ndinario nirauma kuria GA kana General Assembly, the 24th General Assembly, na kurithoma ria riandikitwo na ningumuria mugena ukiririria nigetha ndirithome ugu riandikitwo na Githungu. Ni ndumiriri kuma kuria General Assembly. Message from the congregation. Preamble. We 865 commissioners and 12 delegates from the 61 presbyteries of the 24th General Assembly meeting at St. Andrew's Church, Nairobi, from 8th to 12th April 2024, said you Easter greetings as we continue to celebrate the resurrection of our Lord and Savior Jesus Christ. The theme of the 24th General Assembly is drawn from Joshua 24 verse 15. We will serve the Lord. The Bible exposition for the theme was done by Dr. Kevin Mureithi, Dereva, Head Department Practical Theology at St. Paul University. Guests. The General Assembly was graced by a number of distinguished guests, most notable amongst them being His Excellency the President of the Republic of Kenya, Commander-in-Chief of the Armed Forces, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President, His Excellency Rigathi Gachagua, several Cabinet Secretaries, Principal Secretaries and General Members of Parliament, majority of whom are Presbyterians. Our guests included representatives from church and organizations. State of the Church. The GA congratulates the Right Reverend Thego Mutahi on his re-election as the moderator of the 24th General Assembly, Reverend John Bae on his election as the Deputy Secretary General, and Elder David Gumo on his election as the Honorary Treasurer and the Secretary General, Reverend Dr. Robert Waihenya Goge, who is still serving in his term. We thank the immediate former Deputy Secretary General, Reverend Paul M. Kariuki, and the Honorary Treasurer, Elder Daniel Waithima, for the exemplary service to the church. The General Assembly commends the growth
the growth noted on the various presbyteries. The GA calls for a balance between physical development and spiritual growth. The GA urges church members at all levels to exercise prudent management of church resources and the responsible stewardship of projects. Demise. The GA informs the church of the demise of the past moderator, the late Very Reverend Dr. George Wajao, who served the 11th and 12th General Assembly. The General Assembly also condoles with the family and St. Paul's University community following the passing on of the theological student Samuel Boro Kimondo, who was to be commissioned during this GA. Achievement number 1. In the period of the 23rd General Assembly, the church grew from 57 to 61 presbyteries. 2. There was also subdivision of several parishes, as well as dedication of new churches in all our regions. 3. By the grace of God, new ministers and elders were ordained. Conventions and conferences took place across the church, including Uganda and Tanzania. 4. Communication avenues were enhanced within the church, especially through CAC TV, through various forums like Jukwaa la Moderator, among others. The General Assembly urges all members to enhance their participation in church activities and also to view and participate actively in CAC TV programs. Emerging issues. The General Assembly notes with grave concern emerging issues that continue to threaten the spiritual, moral, and social fabric of our society. These include LGBTQ, drugs and substance abuse, alcoholism, gambling, increased divorce and separations, retrogressive cultural practices, and the misuse of IT and social media platforms, among others. The GA urges the members to adhere to biblical teachings, exercise restraint and caution in the use of IT and social media. The GA also urges the presbyteries and parishes to step up psychosocial support within their respective jurisdictions. Mission. The GA acknowledges that the church has been carrying out mission work at all levels. This is the core business of the church and should be adequately supported. The GA therefore urges leaders at all levels to mobilize resources for mission and direct the same not only within local jurisdiction, but also beyond their boundaries. Particular attention should be paid to persons with disability, the youth and children, and all efforts made to nurture those critical ministries within the church and schools. The GA also urges all leaders and members to volunteer themselves, their time and sacrifice resources towards achievement of this objective. Appreciation. The GA thanks the Almighty God for his continued grace and provision to the church and to her members, which has enabled them to execute their mandate. We also thank God for the successful conclusion of the 23rd General Assembly and the commencement of the 24th General Assembly. The GA thanks all the members of PCA, ministers and elders for their continued support and service to the church. Conclusion. The GA observes the need for each one of us to remain prayerful and vigilant, as well as committed to Scripture, as that is where our nourishment lies. Spiritual growth must be vigorously pursued and safeguarded. Alongside spiritual growth,
members also need to work hard to improve and protect the environment, as it is not just our heritage, but also what we will bequeath the future generations. The GA therefore urges all members to take advantage of the long rains and plant trees, especially those with food value, and engage in activities that will enhance their socio-economic status. As a church, we look forward on unlocking our full potential as we practice the theme of the 24th General Assembly. We will serve the Lord. Joshua 24, verse 15. May God bless us all. Signed, Right Reverend Thego Mutahi, Moderator, 24th General Assembly, together with the Reverend Dr. Robert Waihenya, Secretary General. Eyo report ya GA na niyo mark head of announcement today. At this juncture, Negweta Muturi, newe Secretary wa Youth, negetha amo invite officially for the Youth Sunday, coming Sunday. May God bless us as we listen to his voice. Amen. Mwadhani Agosho rege. Hamaritwa jitago Norman Muturi. I'm a member of this church. Christ is my savior. I'm also the youth secretary. No nyige nemo nyonaga once in a while. Gehioka haha gesort mauduma media. Now dukataga in his sector ya media. Now more the draro gamahaha get represent the youth na the youth church. So I would like to take this opportunity to welcome you all to Youth Week, the PCA Karatina Youth Church Youth Week. Enye itakuwa inaanza today and it ends on 28th. Now on 28th we shall have a Youth Sunday. Mmesikia, it has been announced that nisi tutakuwa tuna conduct the service next Sunday. And so last Youth Week nitwawachireko raise an amount of 100,000, slightly above 100,000, and last year our assess was of 80,000. Koko twatigagire na around an amount slightly above 20,000. But despite the small amount, we were able to have some few activities. Last year we were able to hold a youth dinner, of which it was held at our youth hall up there, whereby we were able to fellowship with our youth, and they were able to learn much about how to relate with each other and relationships and things like that, and some of the things that really do affect our young people. And also we are able to have we are able to visit the children's home. Last year it had been a while since we last went there to say hi to our friends, but last year we had this chance to be able to also visit them. And also we had a New Year retreat whereby us and the youth were able to visit Omega Gardens, penye tuliweza ku fellowship, tuki enjoy maji kidogo na tukikula pamoja. And the amount 20,000, mnaweza shangaa kama yenyewe ndio ilifanya hiyo kazi yote kweli, but see your 20,000, we also had to take precautionary measures because the amount could not be able to carry out the activities that we had in plan. So tulianza to initiate a program ilikuwa inaitwa guests program, of which every Sunday tulikuwa tuna choose amongst ourselves guests wenye watakuja na a certain amount, alafu sisi tunakuja kuwashikilia. So hiyo amount tunaweka kwa account yetu, alafu sasa tunaipanga for the activities zenye tutafanya na young people. Na ilifika mahali ilisukuma youths kidogo, wakaanza kuona huko ni wapi tunakuja kuitisha pesa kila Sunday. Hadi wewe hadi mzee wa nyumba saa zingine anajiambianga Saturday anaenda akijuanga kila wakati anashinda kitishwa tu pesa kwa nyumba. Saturday anaenda pale Starbucks, anunua tu kikombe cha chai, na hiyo chai atamaliza jioni. Na sasa hiyo ndio atarudi. Na si
kuna kitu ya maana ameenda kufanya. Ameenda tu kuenjoy amani yake, saa zingine atazima hadi simu, aseme simu iliisha moto. Atarudi tu jioni. So same case happened to the youth. Tulianza ku notice that even our consistent members wameanza ku depart from us, and so to realize it is pointless kusukuma to get this money, but we have no people to serve to be able to hiyo pesa haisaidii wana youth, umeona. So tuliweza ku put that program on hold, na tumekuwa look forward to our youth week which is next Sunday. Na tuna hope that this year tutaweza ku hit our target of which it is 300,000. With that 300,000 tutaweza ku carry out a lot of activities bila kusumbua wana youth wetu. Theme yetu ya youth this year ni about mission works, na one of the greatest vision marks that we really underestimate is about the mental health of our young people. And so we realized that the church groups that we usually have Women's Guild, we usually have PCMF. They are not just church groups, they are somehow social groups in the church. It really helps people to be able to interact with one another. Na sometimes unapata maybe uko na kashida, but maybe during those groups uliweza kupata a friend mwenye unaweza ongelesha, and ukafeel that ohorosho no ahoda noona no akohudira eu mutikama kione koyo gyakwa fatani muranyita kira drauga. So so now our major plan for this year is to mainly increase our activities, mainly not anything that is outside the normal, but something that is slightly outside the normal, whereby instead of kufanya fellowships here every Sunday in our youth church, tunaweza amua tuende ata park mahali hapa, tuende na wa youth wetu tuwafunze about fasting and prayer, things like that. Nona, something outside the normal but is still effective. So with that 300,000 tunaomba tu mtusaidie tuweze ku reach that target. Tukiweza piga hesabu population ya hii church yetu ni around 1,000, slightly above 1,000 people. So tukiweza tu kuja mtusaidie tu na kama 300 hivi, tutakuwa tumemeet target yetu. Unakaa hivi, kesho Monday ukienda job unaweka ka 60 bob ka wana youth. Hatutaki pesa mingi, hiyo 300 itaweza kutusaidia kufanya hizo activities. Na yes, we have great plans for the youth, but our problem has been our finances. So please help us in our finances, and we shall help you. We shall help the youth to grow and to fellowship with each other and things like that. So thank you. Yes, so Madhani ya gosho tumore rurigi ile ndahota kwiyarĩria youth tutigaiteithie youth niguo matikorere kuria kuru thema ni maida mangĩ ma kuhoera ciana tũgĩtongorio na chairman ndo Wambogo. Praise the Lord. Madhani ya gosho maida ma kuhoera ciana ciana nĩ cioke haha. You realize elders maranyiha muno nĩ tondũ rĩu elders plan ya the new minister Reverend Wilson ni athuri akanitha mathi kuhunjia. Tariu makanitha maitũ mothe matirahunjio ni athuri, matirahunjio ni ageni, athuri akanitha nĩ marahunjia. Tariu Mrs. Gitonga Karura held away Siloam na kuria kũngĩ guothe, koguo mutigecirie kuria mari there. The plan of the new minister is to involve elders mathi ku minister into the other churches. Mwageni makaiguru muthenya umwe, and we shall go by that plan. Ciana murega turega thĩinĩ wa mai. Well done. Oitaga atia? Methaka. Thank you. Rogamai tuhoere ciana citũ tabe tubere ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake ũmwe
mwathani witũ waciari mwiritu wetagwo Mariamu waigire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyĩrwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na gũkanitha mũtheru gathoriko kũriũka kwa mwĩrĩ na muoyo ũtagathira. Amen. Ciana tuhinge maitho tuhoe, tufunge macho tuombe watoto. Ithe witũ owe ithe wa maroho maitũ we wombire thĩ na ũgĩtũmba mwathani mahinda maya tũkwenda gũkira kine ithe tucokie ngatho nĩ tondũ wa ciana ici citũ mwathani ũtũhete twana tũtũ tũmwe tũkũmenya ũrĩa harĩa tũrĩ tũmwe tũtikũmenya harĩa tũrĩ Ngai witũ no gĩkeno kĩnene atĩ nĩũmendete na ũkamahe opportunity ya gwaka kanitha-inĩ nyũmba yaku theru mwathani nĩgetha tũmahoere rĩu mwathani tũkwenda kũhoera ciana ici citũ o irĩ nini ĩtĩkĩra mwathani ũcitongoria mahinda me mothe especially rĩu mokĩte ku church school na mekũrĩa nja magĩthaka ona mũciĩ rĩrĩa marakora Ngai twamahoera ũtũrani hamwe nao mwathani rĩu mwathani ciana ici citũ nĩ irĩ mabataro ngũrani mwathani ona irĩ ciana harĩ mekũbatara hinya wa mwĩrĩ nĩgetha mahote gwĩtiria maũndũ marĩa Ngai maroka especially twana twĩho mwathani tũkona hinya wa mwĩrĩ tũkarwara maita maingĩ mũno mwathani nĩ twamarikana mahinda ma Ngai witũ baba tũkũhoya atĩ ciana ici irocemania na nyoni njega mwathani gĩkora rĩu cigũkũ kanitha-inĩ ona macoka kũhingũra thukuru mwathani ona Ngai ũkamauma thutha na ũmatongoragie mahinda me mothe tũhoya mwathani magitĩre kumana mĩrimũ ona maũndũ moru mwathani makoraga ciana ithe witũ tũkwĩra ciana ici ciĩ haha harĩ ciana itarĩ gũkũ mwathani harĩ ciĩ mawĩra-inĩ mwathani harĩ ciĩ universities na ingĩ ciĩ colleges Ngai witũ o ciothe mwathani ciana citũ ona ithuĩ tũrĩ ciana cia aciari aitũ arĩa matakuĩte mwathani ithuothe tũkwenda gũtongorio nĩ tha ciaku mwathani mahinda me mothe ithe witũ gĩtũrĩithie tũgũndũ twaku mwathani ũrĩa wendete mũno mwathani maũndũ macio mahinga na tona rina gĩkeno gĩaku mwathani no tũgũcokia ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire twatĩtĩkĩte na watigwa nĩ Kristo Jesu mwathani witũ amen. Watoto ni baraka, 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 watoto ni baraka. Mwathani agocwo ketũigua mahinda mangĩ mega tũgĩthomera mathomo maitũ buku ya mbere ũmũthĩ ĩrauma Isaia 61:1-11 mũthomi nĩ Susan Mũhiũ. Mwathani agocwo. Toguo moigua tũgũthoma ibuku rĩa Isaia 61 kuma kamũhari ka mbere nginya ka 11 na niĩ ngũmũtongoria njĩtagwo Susan Wangũwa Mũhiũ na ndĩ mũira wa Kristo. Arĩa mateithagio nĩ namba cia kuona na ihenya nĩ 876. Rekei twanjie. Atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũndũ Jehova nĩanjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩandũmĩte ngohonanie arĩa athũku ngoro na ngahunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩmahingũrĩirwo ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero cia kwĩrĩhĩria ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha na acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa
kũngana kũu Zayuni, nĩguo amekĩre iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu, ona amanine kĩeha na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma gĩkeno, ona amehererie ngoro nditũ na ũndũ wa kũmahumba nguo njega ya rũgoco, nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova, nĩgetha agocagwo. Nao nĩmagaka kũndũ kũrĩa gũtũire gũkithĩte ihoru kuma o tene, na macokererie kũndũ kũrĩa gũtũire kwanangĩkĩte kuma agu na agu, na macokererie matũũra marĩa matũire makirĩte ihoru handũ ha njiaro nyingĩ. Nacio ndũrĩrĩ nĩikahurũka irithie ndũrũ cianyu cia mbũri, na andũ akũngĩ matuĩke amũcimbiri, ona amũceheri mĩthabibũ yanyu. No rĩrĩ, inyuĩ mũgetagwo athĩnjĩri Ngai a Jehova, na andũ mamwĩtage atungatĩri Ngai witũ. Inyuĩ-rĩ, nĩ kũrĩa mũkarĩaga ũtonga wa ndũrĩrĩ, na mũikarage mũgacĩire nĩ ũndũ wa kũrigia na maũndũ macio mao meriri. Na inyuĩ tondũ wa ũrĩa mwanaconorithio mũkarĩhĩrio maita merĩ, ningĩ ithenya rĩa thoni icio cianyu nĩmũgakenera igai rĩanyu. Tondũ ũcio rĩrĩa magakorwo marĩ o kũu bũrũri-inĩ wao-rĩ, makaheo igai rĩao maita merĩ, na magĩe na gĩkeno gĩtagathira tene na tene. Nĩ ũndũ niĩ Jehova nyendaga ũhoro wa gũtuanĩra cira na kĩhoto, ngathũũra ũtunyani wa ungumania, na niĩ nĩngamarĩha irĩhi rĩao nama, na ndĩkanĩre nao kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene. Nayo mbeũ yao nĩĩkagĩa igweta ndũrĩrĩ-inĩ, ona njiaro ciao cikĩrĩrwo nĩ andũ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkomona-rĩ, nĩagetĩkĩra atĩ nĩo a rũciaro rũrĩa rũrathimĩtwo nĩ Jehova. Gũkena-rĩ, ndĩrĩkenagĩra Jehova mũno, onayo ngoro yakwa ĩkenũkĩre Ngai wakwa mũno, nĩ ũndũ ahumbĩte ũhonokio ta arĩ nguo, ona akahumba ũthingu o ta ũrĩ kĩremba kĩrĩa mũhikania ekagĩra egemie nakĩo, ona ta mathaga marĩa mũhiki egemagia namo. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa thĩ ĩmeragia thuna, ona ta ũrĩa mũgũnda ũkunũraga indo iria ihandĩtwo kuo-rĩ, ũguo noguo Mwathani Jehova agatũma ũthingu ona kũgocwo ciumĩre cioneke nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Amen. Thamari ya kerĩ, Mariko 1:14-20. Carol. Awambua, sorry. Mwathani agocwo. Tuigue ithomo rĩa kerĩ kuma mbuku-inĩ ya Ngai. Mbuku-inĩ ya Mariko 1 kuma mũhari wa 14 kinya 20. Ndĩna thayũ wa Kristo ngoro-inĩ, njĩtagwo Wilson Wambu. Tũtwarane hamwe. Mariko 1 kuma 14 o kinya 20. Na rĩrĩ, Johana arĩkia kũnyitwo
thutha ucio Jesu agikinya bũrũri-inĩ wa Galili akiumbũraga ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai akiugaga atĩrĩ, hingo nĩ ikinyĩte, hingo nĩ ihingĩte, naguo ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, wĩrirei mwĩtĩkie ũhoro ũyũ mwega. Na rĩrĩa athiaga na rũtere rwa iria rĩa Galili, nĩonire Simoni na Andrea nĩwe mũrũ wa nyina na Simoni, akĩmona makĩrekia rũgara rũnene rwa ndigi iria-inĩ, amu marĩ atahi a ciũngũyũ. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, ũkai munyume thutha, na nĩngamũtũma mũtuĩke atahi a andũ. Nao matiga ngara ciao cia ndigi, o ihinda o rĩu makĩmuma thutha. Ningĩ athiaga hanini akĩona Jakubu na Zebedi na mũrũ wa nyina wetagwo Johana marĩ marikabu thĩinĩ, ona magĩthondeka ngara ciao harĩa ciatuĩkĩte. Namba 20 nĩyo raini ya mũico. O rĩmwe akĩmeta, nao magĩtiga ithe wao Zebedi kũu marikabu thĩinĩ hamwe na ndungata iria cia wĩra, makĩmuma thutha. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Ngai kuma mbuku-inĩ yake theru. Arathime ciugo ciake, na rĩtwa rĩake rĩgocagwo hingo ciothe. Amen. Ngatũma appreciate matũthomera wega. Rĩu tũkũharĩria ngoro citũ hamwe na gwĩta mũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo namba 44 new 36 old. 44 new 36 old. Rogamai. Ndimwĩhia ona wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, kinya gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru, ndĩratũire nduma-inĩ, na ningĩona ũũru wa
Jehova nitukwenda utwikire hinya mweru kuma uciaro gwitu o nginya mahinda-ini maya. Mwathani uri na wari na mibango miega iguru ritu. Jehova riu ni riakinya ihinda. Jehova utwire wendi waku. Aria na ngoro citu twikire hinya Mwathani. Tuhe ukiririria Mwathani tukuigua mugambo waku. Tuhe ukiririria Mwathani tugithomithio niwe. Tuhe ukiririria Mwathani ugitutara mahinda-ini maya. Thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rekei tuikare thi. Geithiai thiini wa wendo wa Mwathani muriega. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Gitagukirira wathiba na ihinda riri ria miaraho. Jesu ni muriithi wakwa. Ngoro yakwa ni etereire uhuruko wake. Bwana asifiwe. Ni athiite akindongoragia ona akahe kirigiriro gia tene na tene, na nikio ndiraigua kumugoca ona kumukumia ni undu wa kuhe kanya gaguka nduike wa kuhuthirwo niwe, nduike wa gukinyia ndumiriri yake kuri ciana ciake iria etite muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Tero ucio ungi ni wititwo ni Mwathani. Thimu ito ya General Assembly ya 24th iria twathomerwo ihinda riri iratwira atiriri, we will serve the Lord. Ati ni tugutungatira u, ni tugutungatira Ngai. Nati nie kana elders kana ayuthi kana mutumia kana muthuri, no ni ithuothe twititwo nigetha tutungatire Ngai. Bwana asifiwe. Thimu ito ya parish nayo ikauga no nginya tugitungataga Ngai, tukorwo turothereirie maitho maitu kuri uria uheanaga hinya. Fix our eyes on Jesus Christ. Bwana asifiwe. Thank you muno andu a Karatina. Nyambe njoe kanya gaka ucokia ngatho ni kumenya ithuothe twititwo with a purpose. Bwana asifiwe. Ndire mugeni thiini wa kanitha wa Karatina. Ni nugamite haha maita maingi ona ngaikara kou muri ihinda inene, no riri o ihinda Jehova agetana agakwira thie ukahunjie ndumiriri yaku kuria ngugutuma. Bwana asifiwe. Na nikio umuthi ndirakena ngicokia ngatho ni gukorwo ithue ta Karatina ni mwandumire kana mugitutuma kuria Nazarethi, na kou nikuo turahunjia ngumo ya Kristo. Ngauga nginya hau tukinyite tuonete guoko kwa Ngai. Bwana asifiwe. Kinya hau tukinyite turauga twi hakuhi kwambiriria gwaka kigongona kia Jehova thiini wa Muthua Nazareth Church. Bwana asifiwe. Mututeithitie ni tuhotete guthie almost 80% ya gupurchase kiwanja kiu Ngai atuheire tuthie tukatungate kuo. We are almost there. Todo out of the 5.7 tweritwo turihe kiwanja kiu, we have already paid 4.2. Bwana asifiwe. Niwe wadumire kuu, na kwoguo ona riu Ngai no aragwita. Todo ndirauga atiriri, in our topic today kana theme ya umuthi iritwo gwitwo gutwika murumiriri wa Kristo. Na riria uretwo ukamenya ati we mwetwe na wetwo ti hau uraikara thi, we mwete guthie kuhunjia ndumiriri yake kuri aria turerwo thiini wa Isaiah 61. Ni tukumithie through Isaiah 61 ringi tugiuka haria kurikiriria. Ngauga ati ni twetirwo na tugitika o toguo ciana cia Zebedi cietirwo ni Jesu nigetha itwike cia kumurumirira. Aciekorire cikarite hau tawe o uguo ikarite. Bwana asifiwe. No ciaritha na wira ciarutaga tondu mari
hũgũrũrũ-inĩ wa iria, meciragia gũthiĩ gũtaha ciũngũyũ kana thamaki. O toguo ũrerwo ũmũthĩ ũrĩ hau na meciria maku marĩ harĩa mũciĩ, meciria maku marĩ biacara-inĩ, meciria maku marĩ harĩa he ciana. No Jesu aramwĩra atĩrĩrĩ mahinda-inĩ maya, ũkĩra, tiga neti icio ũrĩ nacio, ũka ũnũmĩrĩre. Bwana asifiwe. O ũguo noguo twĩtĩtwo, na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ gũkorwo ona ihinda rĩrĩ njĩtĩtwo nĩgetha njũke njuge o kiugo kĩu. Ora tũkĩ interact now o mũthenya o mũthenya. And as we do that, no nginya tũhũthĩre kĩrĩa Ngai atũhete. Jesu ahũthĩrire the sons of the Zebedee nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ nao, marĩ atagia a thamaki, na kwoguo kũrĩ maũndũ ma gũkora na ma gũtũmĩka kũringana na ũrĩa ũrĩ, because God aheanĩte kana akũmbire with a purpose. Hihi no ũkorwo nĩ ũrerora ũkemena because of your situation. God will use your situation. Ngai akũhũthĩra ũrĩa wĩ naguo nĩgetha ũtuĩke wa kũhunjia ngumo yake. Na kwoguo mĩĩrĩ itũ ũguo ĩtariĩ no nginya ĩhũthĩrwo nĩ Jehova. No nginya tũhũthĩre hakiri citũ nĩgetha tũtungate ta ũrĩa akwenda. Na mũico no nginya tũtungate tũkĩhũthĩra ngoro citũ, the heart. Our body, our mind, and our heart must be used for the purpose of being a disciple. And we must kind of hit the shoulder. No nginya tũkorwo tũkĩĩrirĩria kũhingia wendi ũcio wa Kristo. Na nĩgetha tũhingie wendi wa Kristo, Isaia nĩ aratũ-command. Isaiah being a prophet, nĩ aratwĩra we naniĩ maũndũ maigana ũna na kũrĩa arenda ũthiĩ. Na no nginya ũkĩre ume hau gatarũ-inĩ ũthiĩ kũrĩa aragũtũma. Na aragũtũma nĩgetha ũkahunjie ngumo ya Kristo. Aratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa mbere atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa. The Spirit of God is upon me. That is Isaiah. Now change that me to you who is seated. Nĩ arakwĩra atĩ Roho wake ũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa thĩni ũhoro mwega. Bwana asifiwe. There is a purpose. Mũndũ ũcio ũroka hau agakũhoya kĩndũ kĩna, agoka kũgũra kĩndũ haku, agoka gwĩka kaũndũ harĩa ũrĩ, nĩ gũkorwo we nĩwe ũitĩrĩirio maguta, nake ũcio akarehwo harĩ we nĩgetha ũmũhunjĩrie ũhoro wa Jesu Kristo. Nĩ andũmĩte ngohoranie arĩa athuthĩku ngoro na ngahunjagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo.
ona hujerie uhoro wa mwaka uria Jehova ukonainie na utugi wake, ona wa muthenya uria wi hakuhi uria wa Ngai witu akagera na ngero cia kwirihiria. Ninge horagirie aria othe mena kieha, na acio mena kieha ndematuire giathi gia kũngana kũu Zayuni, nĩguo amekĩre iremba mĩtwe ithenya rĩa mũhu. Now look at it. Aya nĩ andũ me thĩinĩ wa hatĩka, nowe ũratũmwo handũ ha makorwo na kĩeha ũmahe gĩkeno. They have been there for you. Koguo kũrĩ kũndũ kũingĩ tũratũmwo, na kũndũ kũu nĩ kũu ũrathiĩ o mũthenya o mũthenya. Nĩ acio ũracemania nao o mũthenya o mũthenya. Nĩ acio tũroka thĩinĩ wa kanitha, tondũ hihi no wecirie tũkire ithuothe tũrĩ ũndũ ũmwe. Kũrĩ andũ ahehenjeku ngoro ndagĩka ĩno, kũrĩ marathĩna, ona kũrĩ maraigua atĩ gũkũ nĩguo magĩrĩirwo gũkorwo marĩ. We ũratũmwo kũu. Na koguo as we are sent as disciples, we are being sent. Nĩ tũratũmwo tũthiĩ kũu ũgathiĩ rũciũ, kũu ũgathiĩ mũthenya ũcio ũngĩ, kũu ũgekora. Nĩ gũkorwo God has a purpose for you to be in that place at that particular moment, nĩgetha ũkorwo ũrĩ ndungata yake. As I conclude, nĩ wega kũheana mwĩhoko kũrĩ arĩa matarĩ na mwĩhoko. Nĩ wega kũririkana atĩ the grace of God, we wĩkorete ũrĩ ũguo, it is by the grace of God. Ti atĩ ndĩna ũndũ special kũrũgama haha. Not many. Kũrĩ andũ marĩ thibitarĩ ndagĩka ĩno matangĩhota kũrũgama. But for me, because of that grace, I'm able to stand. Nĩ kũrĩ mareciria gũikara nĩ mũtugo, gũikara thĩ ũguo ũraikara thĩ, gũthikĩrĩria ũguo ũrathikĩrĩria, ũkona tarĩ mũtugo. You will meet people of different abilities, different scenarios, makienda umahe mwĩhoko. Heana mwĩhoko harĩa ũretererwo. Na nĩkĩo ndĩrenda kũrĩkia na kuga atĩrĩ, kamũhari ga 10, gũkena rĩ, ndĩrĩkenagĩra Jehova mũno, onayo ngoro yakwa ĩkenũkagĩre Ngai wakwa mũno, nĩ ũndũ ahumbĩte ũhonokio tarĩ nguo, ona akahumba ũthingu o tarĩ kĩremba kĩrĩa mũhikania eikaraga egemetie nakĩo, ona ta mathaga marĩa mũhiki egamagia namo, nĩ gũkorwo o ta ũrĩa thĩ ĩmeragia thuna, ona ta ũrĩa mũgũnda ũkunũraga indo iria ihandĩtwo kũu rĩ, ũguo noguo Mwathani Jehova agatũma ũthingu ona kũgocwo ciumĩre cioneke nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Bwana asifiwe. Cioneke nĩ ndũrĩrĩ ciothe, regardless we ũrĩ mũtume, nĩgetha ũtuĩke mbeũ, ũtuĩke ithaga, ũtuĩke ĩyo thũmbĩ ĩroneka, na ũgekĩrwo nĩ gũkorwo nĩ watuĩkire ũmwe wa arĩa metĩkĩrire gũtũmwo nĩ Jesũ na magĩthiĩ kũmũrutĩra wĩra, magĩtiga maũndũ mao nĩgetha mathiĩ matuĩke arutwo a Jesũ. Ĩra ũcio ũngĩ, tuĩka mũrutwo wa Jesũ. Rekei tũrũgame.
Toine gicigo kia rwimbo namba 386 gicigo kia mbere na gia keri. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ihinda rĩothe tũkorwo tũgĩkuhanĩrĩria na Jesu nĩgetha tũtuĩke arutwo ake ega. Na ndĩrenda tũine icigo icio igĩrĩ tarĩ ihoya. Tũtigateng'erie rĩkorwo rĩrĩ ihoya. Akuhe nawe Ngai nĩgũkwenda, akuhe makĩria Ngai wakwa. Ingo yakwa yothe jikarage nawe, akuhe makĩria Ngai wakwa. Iende mũgeni rũgendo-inĩ, ndirenda hurũka ngoro-inĩ, no rwĩmbo nyinaga ũgũgĩthiaga, akuhe Wĩ hau na nĩ ũrenda gũtũmwo nĩ Jesu na nĩ ũkwenda kũmũmenya makĩria, nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩneana harĩ we nĩgetha atuĩke wa gũkũhũthĩra, atuĩke wa gũgũtũma, na nĩgetha ũtuĩke mwĩtĩkĩrĩku harĩ we, na nĩgetha ũtuĩke mũrutwo wake. You want to commit your life unto Jesus? Here is your chance. Wĩ hau ũrĩ na maũndũ na iũndũ na nĩ ũrenda kũnengera Jesu akũrute hau agũtware hangĩ. This is your chance. Wĩ hau nĩ ũregete gũtũmĩka harĩa arĩ, rĩngĩ nĩ aragwĩta agagũconvince rĩngĩ, but your heart igakũrere nyũmũ. Nĩ arakwĩra ũregerie ngoro yaku. Maũndũ matheru Jehova nĩ tũkwenda gũtũmĩrwo nĩwe na nĩgetha tũkahunjie ngumo yaku. Nĩ twoka harĩ we mahinda-inĩ ma mĩaraho nĩ gũkorwo nĩ ũratwĩta tũtigane na maũndũ marĩa twĩ namo, tũkũrũmĩrĩre Mwathani, tũkwende na tũtuĩke a kũ-imitate wĩra waku Ngai. Tũgĩthiĩ gũtwara ndũmĩrĩri yaku thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa kũrĩa tũrutaga mawĩra, thĩinĩ wa kũrĩa Mwathani ũtwĩtĩte. Jehova tũteithagie kũmenya atĩ nĩ ũtwĩtĩte
na wito mwathani wa iguru. O ta uria mibango yaku itorie, Jehova ni turenda gwitikira nigetha tutume ithe witu tukarute wira waku thiini wa Kristo Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Mbarikiwe. Mwathani agocwo gwĩcia twahunjirie na yoda. May God bless you. Nĩũndũ wa ciugo icio nini ũrĩ hau nayo ũtuĩke ambassador mũciĩ gwaku, ũheane ndũmĩrĩri ĩyo ya Ngai tondũ nĩwetĩkĩrire Mwathani. Gwĩcia icio nĩ ciugo cia ũmũthĩ Elda atũhe. Nĩtũkũmũtũma na ngeithi Nazareth, our brothers. Elda no atũmwo na ngeithi Nazareth. Maya nĩ mahinda mangĩ mega tũkũrehere Ngai indo iria tũkĩaica nyũmba-inĩ yake. Tũgĩtagũrio nĩ Elda Maina. Welcome Mr. Elda Maina. Na Rosemary nĩ akũhoeta rwĩmbo. Rose wa Njohi. Deacons mũngĩũkĩte haha ũkamũini. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Rose na thia district ya Peniel. Nĩ nyendete kũgoca Ngai na rwĩmbo. Niĩ nĩ ndĩrauga ndĩ haha Ngai andũ ahũthĩre ũrĩa ekwenda. Ici nĩ ngatho ndagũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire, oigire ndũkandiga thĩna-inĩ, o nginya mũthĩ ũyũ no ũndũirie. Wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo. Njũĩ kuma ndĩ nda ya maitũ na magai makwa ngĩkaĩra, ndũyũhaga na ndũceragĩrwo ũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ wĩhokeku waku no nyona Baba ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ndere igũrũ rĩamo.
tũrũgame na tithe tafadhali. Tithe, it is your time now. Kwĩrĩriai. Iria inene rĩa kuonire rĩkĩũra, wathani yako igwe gĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, eritũria andũ inyuĩ cagũrai, akorwo nĩ thani tũmĩtungate, akorwo nĩ Jehova tũmũgoce. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, Waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Kei tũhoe. Jehova Ngai, nĩ ithuĩ tũkĩte haha kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova, nĩ tondũ Mwathani nĩ tũkũmenyete, ona nĩ tũkũĩ, ona tũtirĩ haha kĩmahĩtia, nĩ gũkuona tũkuonete, tugakuona mĩciĩ-inĩ itũ, tugakuona matũũra-inĩ, tugakuona bũrũri-inĩ, tugakuona tũkĩruta mawĩra, ona rĩrĩa tũkomete Jehova Ngai tũkamenya ũrĩ hamwe na ithuĩ, ona ciana citũ nĩ ikũmenyete, nĩ tondũ nĩ ũciarĩirie, ona ithuĩ Mwathani tũkona makĩgarũrũka nĩ ũndũ wa kĩheo kĩu kĩega ũmaheaga. Jehova Ngai, ithuĩ twĩnyihĩtie harĩ we Mwathani, ona tũkĩte tũrehete indo ici, o tũgĩkũngũyagĩra Mwathani tũgĩgũcokagĩria ngatho. Tũrehete igongona rĩrĩ rĩa bata Jehova Ngai, rĩa kũruta indo citũ na nĩgetha irute wĩra waku Mwathani. Tũkĩte ngoro citũ ikengete ona igakena, nĩ tondũ wa mawĩko mega ũtwĩkĩire Jehova. Tuonete ũgĩturĩria mbura Mwathani, na tũkona mĩgũnda itũ ĩkĩagĩra. Gĩkĩ nĩ kĩmera gĩa kerĩ Jehova Ngai ũturĩirie mbura. Ona tũkona nyeki, ona tũkona mĩmera, ona mahiũ marĩa tũkoragwo namo makĩagĩrĩra. Ti mahinda marĩa twakũhoire Mwathani nĩ gũkorwo bũrũri wĩna thĩna. Jehova Ngai nĩ ũtũcokeirie mahoya macio. Ithuĩ nĩ gũgũcokeria tũgũgũcokeria ngatho. Na nĩkĩo tũroka mbere yaku twĩna ũcamba, tũnyitĩte indo imwe citũ cia iria ũtũhete. Ici nĩ irathimo iria ũtũhete Mwathani. Tũhete mĩgũnda, ũgatũhe manyũmba, ũgatũhe ciana, ũgatũhe imera, ũgatũhe mahiũ ona indo ingĩ nyingĩ. Ũgatũhe ũgima wa meciria na wa mwĩrĩ. Ũgatũhe hinya wa gwĩka maũndũ ona meciria ma gwĩka maũndũ manene. Ithuĩ Jehova Ngai no gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ maya nĩmo mawĩko maku. Ithuĩ Mwathani nĩ tuonete ũkĩrathima athuri, makagĩa na meciria mega, meciria ma kũrehe ũteithio ona umithio mĩciĩ-inĩ yao ona matũũra-inĩ mao. Ithuĩ no tũkuonete ũkĩrathima atumia, magakorwo marĩ irathimo thĩinĩ wa mĩciĩ yao makiumagara ona magĩcoka. Ithuĩ tũgakuona ũkĩrehe irathimo harĩ ciana citũ Jehova Ngai ikaumagara ona igathiĩ mabũrũri mangĩ. Ici nĩ irathimo ciaku Mwathani. Ona ũguo tũhana Mwathani no kĩrathimo. Harĩ motugi maingĩ mũno ũtũhete tũkahota kũrũgama ũguo tũrũgamĩte. Na Mwathani tũgacoka tũgoka na indo citũ na nĩgetha tũrũgamie nyũmba yaku Ngai. Na nĩgetha wĩra ũcio waku mwega ũtũrutĩire woneke na maitho maya twĩnamo. Jehova Ngai nĩ tũgũgũcokeria ngatho. Ithuĩ tũkĩhoya Mwathani atĩ Jehova Ngai no tũĩ bado no kũrĩ maũndũ maratũhinyĩrĩria. Mĩrimũ ĩngĩ ĩtarĩ ya kawaida Jehova Ngai. Mĩrimũ ta kansa Jehova Ngai ĩramakia mĩciĩ, ĩkamakia matũũra ona ĩkamakia bũrũri. Jehova Ngai tũninĩre kĩmemenyi gĩkĩ tũtoĩ kũrĩa gĩkoragwo. Gĩtimenyekanaga nĩ mandagĩtarĩ, gĩtimenyekanaga nginya nĩ arĩa moĩ kũmenya. Ithuĩ Mwathani tiga nĩwe ũngĩkĩmenya.
nĩ kĩhotete andũ aingĩ Jehova Ngai na gĩkarehe ihoru thĩinĩ wa mĩciĩ. Atĩ ona indo ici tũramatha rĩmwe Mwathani ikaga cama nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Gĩtũninĩre maũndũ macio, icio no memenyi Jehova Ngai. Mwathani thiĩ na mbere na gũtũhe thayũ waku thĩinĩ wa mĩciĩ. Thiĩ na mbere na gũtũhe thayũ waku tũkĩruta mawĩra maingĩ. Tũhe hinya Mwathani nĩ tondũ mĩĩrĩ nĩ yagaga hinya ona tũkĩendaga tũkaremwo. Jehova Ngai tũririkane. Thugunda meciria mega thĩinĩ wa athuri ona iroto nyingĩ. Cia gwetha ona cia gũtungata, ona cia kũgitĩra, ona cia kũmenyerera. Jehova Ngai ona harĩ yuthi aitũ ona ciana. Mwathani mehe meciria mega. Meciria ma gwaka na ti ma gwakũra. Meciria ma gũcokanĩrĩria na ti ma kwananga. Jehova Ngai, we nowe ũngĩtũhe meciria ta macio. Ririkana atumia onao Jehova Ngai, nĩ tũrabatara meciria mao ona ũũgĩ wao thĩinĩ wa kũramata ona gwetha ona gũtungata. Ikaranagia hamwe nao Jehova Ngai, mahe ũũgĩ ũcio, mahe cioneki ona maũndũ mega mangĩrehe umithio. Maririkane Mwathani, ririkana mĩciĩ. Kũu nokuo thundũraga iheo cia mwanya. Jehova Ngai, rĩrĩ nĩ ihoya tũrahoya tũrĩ mbere yaku. Mwathani, ririkana itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Karatina Jehova Ngai. Nĩ rĩrabatara ũgitĩri waku ona irathimo ciaku. Nĩ rĩrabatara thayũ waku Jehova Ngai ona gũtherema. Nĩ tondũ gũkũ nĩkuo thoko ĩrĩa nene ĩkoragwo. Angĩkorwo rĩtanĩtio na biacara Jehova Ngai, rurumũra biacara na njĩra nyingĩ. Ona agũri ona endia Jehova Ngai, mahe ũtugi waku. Maikũrũkie no mambatie magĩũka itũũra rĩrĩ Jehova Ngai, na nĩgetha matũrehere irathimo icio ciaku Ngai. Tũtirĩ na kĩũria tũgĩkũhoya maũndũ maya Jehova Ngai. Nĩ tondũ tũkire mbere yaku, nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie ona nĩ tũgwĩtĩkĩtie. Ona tũtirĩ na nganja atĩ maũndũ maya mothe Jehova nĩ ũgũtwĩkĩra. Jehova Ngai, ũkĩrathima athuri, kĩrathima atumia, kĩrathima youth ona ciana. Maya magũkorwo marĩ mawĩko maku. Thiĩ tũgũkwambararia na tuge nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Nĩ gĩkeno kĩigana atĩa tũkĩona athuri marathimĩtwo. Nĩ gĩkeno kĩigana atĩa tũkĩona atumia marathimĩtwo ona marĩ gĩkeno ngoro-inĩ ciao. Ona yuthi marathimĩtwo makaihũrĩrĩrwo nĩ gĩkeno gĩaku. Ona magakũgoca ona magakwambararia. Ona ciana ikenete nĩ ũrĩa ũciĩrathimĩte. Ona igĩũka nyũmba-inĩ yaku igoka ikenete nĩ kĩrathimo gĩaku Ngai. Nĩ ũndũ wa mawĩko macio Jehova Ngai wĩkaga. Ithuĩ twĩna wĩtĩkio ũcio Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtugi na we wĩ gĩthima kĩa ũtugi na nĩ ũirũirwo nĩ tha. Tũrahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua o thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na endani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru roikara na ithuĩ na ingĩ ciothe. Amen. Amen. Mwathani agocwo, twakinya mahinda ma mũthia ma ũmũthĩ, na niĩ ngũmũtongoragia maitwa nĩ John Macharia wa Tĩrĩ, ngenda Jesu na ngahonoka. Tũgacoka tũgacokeria RCC ngatho nĩ gũtũhe kanya twĩ ta Peniel gũtongoria. Ngai wa mwega aramwĩkega na amũrathime. Tũgũcokia Book Festival na rwĩmbo namba 382 new 295 old. 382 new 295 old. Rĩu ndĩ wa Jesu wake oma, nake nĩ wakwa kũna. Ndirĩ njiriri ngoro-inĩ nĩũtũrĩ ũcoka.
Goshage Jesu ende shiode odoge tuyogo Goshage Jesu ende shiode Gai mwene akideulea mwana wake neonekete kuregeku nyodo wa Jesu moyo witu omuderu orodeine yazimidaya oreri eyeziraga nikamake ende wa Jesu inyatele wetekela oria Jesu agerana enda kudoma agendome enda kujita toye wake Atendingeriganirwo gucoka andirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Yeah. Oh, we worship you, Jesus. We give all. Tuwasema asanti. Yeah, we give you all night. Yeah, we worship you, Jesus. Yeah.